Itũra-inĩ rĩa Kambĩrwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a turacemania na cũcũ wĩtagwo wa Gaturi akoretwo agĩikara mũtũrĩre wa thĩna. Ngoragwo na ũyũ tu nĩwe tũkoragwo nake na nĩwe kĩndũ gĩa kũrĩa na rĩrĩaga na ningaga. Wa Gaturi aikaraga hakuhĩ na mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ, no na gũtuĩka tũtiamũkorire nĩtwagĩire na kanya ga kũingĩra nyũmba yake kũrĩa twacokire kũmenya ona ndĩhingagwo tondũ ona ĩihũrĩte mĩanya thingo-inĩ, kĩonereria kĩa mathĩna marĩa andũ aingĩ akũrũ makoragwo makĩgerera. Wa Gaturi nĩarahinyĩrĩria ciana gũkorwo makĩnyitĩrĩra ona gũteithia aciari ao rĩrĩa makũra. Mũndũ aramenya na mũciari wake akamũroraga rĩrĩa atena hinya. Aciari acio nĩmakoragwo mena mathĩna maingĩ. Tarĩu nĩngoretwo ndĩna mami witũ mĩaka mĩingĩ agakorwo na mathĩna maingĩ ma mwĩrĩ, ngona takorwo akoragwo arĩ ika ona ndangĩkinyĩtie hau akinyĩtie. Nake Stephen Ngando ũrĩa ũĩkaine ta Baite itũra-inĩ rĩa Mũkũyũ oimire kwa Meru na agĩũka kaunti-inĩ ya Murang'a mwaka-inĩ wa 1971 akĩyethera ũboco. No na kũrĩ ũguo mũtũrĩre ndũigana kũgacĩrĩra makĩria kũrĩa rĩu arutaga wĩra wa gũtuĩra mahiũ. Ngando ndoĩ rĩrĩa aciarirwo na ndarĩ maratathi oro mothe kana kĩbandĩ kĩngĩonania kũrĩa aimĩte. Ndakoragwo na handũ angĩta hake, no gũikaraga nyũmba-inĩ ĩmwe yatiganĩirio. Nĩakoretwo akĩnyarirĩka makĩria kuona atĩ ona ndangĩhota gũkoma nĩ kũnyarirwo nĩ ngũngũni. Mĩeri ta 3 mĩhĩtũku, andũ a wendi mwega matongoretio nĩ Edwin Mwangi nĩmeyumĩririe na makĩmũthamĩria itũra-inĩ rĩa Kambwe. Na thutha wa kahinda ga kiumia kĩmwe, indo iria ciothe agũrĩirwo ikĩiywo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie akorwo agĩcoka nyũmba-inĩ ĩno. He mahinda tũramũrutĩte kuma gĩikaro gĩkĩ araikara tondũ nĩ gĩikaro gĩtarĩ kĩega, nĩ handũ hatarĩ safe. Tukimwethera kanyũmba handũ na haha kĩanda handũ hetagwo Kambwe. No unfortunately harĩa twamwetheire agĩkorwo hatirĩ na security njega, koguo indo iria ciothe twageretie gũsource nĩ mĩkondoro, mĩrĩngĩti na mĩtũngi ya maĩ na tawa, auma gũthiĩ gwĩyethera gĩa kũrĩa na irio iria twamũtigĩire nĩciokire ikĩiywo. Rĩu Mwangi arĩ na njĩra ĩmwe tu ya gũteithĩrĩria Ngando. Na ũteithio ũrĩa mũnene tũrona tũngĩhota kũmũne nĩ kũmũcokia kwao, tondũ nĩakoretwo agĩtwĩra kwao nĩ mwena wa Cuka, na nĩtũkoretwo tũkĩũria arĩa mangĩhota gũtũteithĩrĩria tũmũrelocate kũrĩa kwao nĩguo tũhote kũmwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ kũrĩa mũciĩ, tũmwakĩre kanyũmba kega na nĩguo ahote kwĩrũgamia. Teresia Njeri nĩ cũcũ ũngĩ kuma o itũra rĩa Kambĩrwa na onake ndoĩ rĩrĩa aciarirwo. Akoretwo arĩ mũtumumu kuma ũnini-inĩ wake. Mũtũrĩre wake ũkoretwo ũrĩ mũritũ kumana na mathĩna maingĩ marĩa akoretwo agĩcemania namo, na ũguo etagĩrĩra o mũndũ ũngiuma na thome amũhe ũteithio. Ona kahinda ngĩigua riboti ya Nairobi, ndagĩtwarirwo Nairobi na ngĩgĩthiĩ. No ndathiĩ Nairobi rĩ, hatikĩrĩ ũthondeki ũngĩ ndathondekirwo, no ritho rĩmwe rĩathĩnjirwo. Rĩu rĩrĩa magĩũkire rĩ, makĩona narĩo rĩtireka atĩa, rĩtirahota. Rĩu magĩtigire mera aciari atĩrĩ megwĩka ũguo, ũndũ wa ndawa maitho nĩmarega, no mũcokire gũkũ kwanyu mĩciĩ. Nĩ harĩ kĩgĩna kĩheanagwo nĩ thirikari kũrĩ andũ arĩa akũrũ, ona gũtuĩka kũrĩ andũ kĩrĩa arĩa tũracereire o matirĩ mona kana kwamũkĩra mbeca icio. Joyce Mombili akoretwo agĩteithia andũ arĩa akũrũ na njĩra itiganĩte mũbango-inĩ ũrĩa ũrakũrĩkana ta Kumbuka Wazee. Haha makoragwo makĩgeria ũrĩa mangĩhota nĩguo magacĩrithie mĩtũrĩre ya andũ aya akũrũ, kuona atĩ aingĩ matirĩ na andũ a kũmarora. Wĩra ũyũ ndĩũrutaga ta ũndũ umĩte ngoro-inĩ yakwa, tondũ nĩnyendete andũ akũrũ, koguo nĩndanjirie wĩra ũyũ na nĩnjiguaga wega ngĩũruta. Gũcerera andũ akũrũ, kũmathambia, kũmenja, kũmarenga na ndwara, kũhura kwao, kũhata na kũmakĩra. Joyce arĩ na ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega mĩhang'o-inĩ ya gũteithia andũ aya akũrũ nĩguo magacĩrithie mĩtũrĩre yao. Mangĩndeithia na mabati na mĩtĩ na mĩcumarĩ
ona ngondoro nĩ ndĩrabatara na itanda, the basic need. Indo iria cia mũciĩ mũndũ abataraga, nginya irio, indo cia gũkomera na indo cia kwĩyogera, no ngorwo ngĩcokia ngatho nene. Gĩkĩ ti gĩthaka no nĩ nja wa harĩa Stephen Ngando kana Baite atuĩte mũciĩ, kĩonereria kĩa mĩikarĩre ĩrĩa andũ aingĩ akũrũ makoragwo magĩikara, ona thengia wao gũkorwo marĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ mehotete. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wambui wa Wanjikũ.